mbere kiria tukwamba kuingira nakio ni ati how are you able kana hote ate kurutithania wira na andu ayothe ona ningi tarugo riu uguo twahota gutaririo ni agronomist uri ati mukahota gukorwo murawaka mwi one head elder as a team. Reke njuge bwana Kimit nigetha hote guthondeka faida niguo ndungihota kuruta wira ucio wi wiki. Yes. No nginya ukorwo na farm manager tondu wa mbere ndingihota gutinda mugunda thaa ciothe niguo kere ndingihota kuruta arutia wira no ngihota kuiga record record ya wira uria rabatara kurutwo aria matinda wira-ini ucio na nigetha ndikae gutara hathara kere agronomist no nginya ndimurehe nigetha hote kunia advice wega ndawa iria ngukorwo ngikatia ugikira na maundu mau mothe ndirameka ni tondu mwisho wa uhoro ni ndenda gugathondeka faida tuhe andu wira nigetha mahote kuruta soke tuhe andu itu irio niguo tondu akimenya kuria Nairobi na Mombasa ni mugunda wa mahiga mari batara wira uria tukumarutira guku matura-ini na njoke njekere mbeca muhuko koguo coordination yothe no nginya korwo iho wega na nigetha tutigire ati uria raruta wira ni mukenu nie ndira investete wira ni ndi mukenu niguo ona uria uraria kindu kiria turamutwarira thoko araria kindu kiega ni njui andu aingi matiri mona kana kuri andu aingi muno matari meciria thibinaci no irimu commercially tondu andu aingi mamenyerete riri kuri mahoho kuri ng'ombe kuri matharu tuhandaga hau kitchen garden no gutiri mundu uri wona thibinaci nyingi uria thaici mareyonera thibinaci nyingi kai matharu mari mbia matharu me mbeca na me mbeca ni tondu wa mbere ni kindu gituagwo thutha wa thikũ 10 niguo ni ukire gutua ugatua ringi koguo korwo wendetie no wendie kiohe kimwe ciringi 10 umuthi na tondu spinach tugutua makiria ma mieri 6 nginya mieri 9 koguo umuthi no ndiwe na ciringi 10 o kiohe kĩu no ngendia ciringi 30 mieri-ini iriku oyo mieri-ini oroyo thibinaci ino ni twamitua na hihi ni yakinya he haria tugaga riu no ikore thoko ni ya burandi kwi hindi mukoraga thoko ni burandite na mutiri kuria mugutwa wa mbere andu aria twendagiria no nginya ithu tukorwo tukimahandira kuma Januari nginya December ni ta contract farming koguo ithui ona okorwo thoko ni kugwa muno thiini wa thoko ria nene kuria andu maragitwara ringi thoko itu ni ya gutu affect muno tondu twina andu aria tuhandagira kindu kiria marenda na gigathie thoko gwenda gukorwo atiriri kwi hindi mbura ingiuka ikorwo i nyingi na kana kwi hindi kungiara gukogie mumera waku ni womira kana muikaga atia ithui rira kwarite ni tu affectaga muno tondu already ni tukiri na mai ni tucimbite borehole ni twikirite solar koguo ithui twikoraga nginya riria kwarite muno ithui no kuhanda turahanda no riria mbura yaura niguo tunyihagia guitiriria mai twakora andu ni kugetha turagetha thibinaci na ni nyingi muno iria ci haria mihaririria manyu ma kugetha na ona gukua kuma haha na gutwara gakorwo ka process kagwa ko kahana atia ciarikia gutuo ha guku uririkane tondu ciagene gukinya kuria thoko ci kindu githeru niguo no uririkane tondu ni ikuhiriirie tena toguo rona kurite ciauma haha hena haria tuthondekete tuthiaga gucithambia wega niguo tugicipackage wega rugucioha wega nigetha gikinya thoko ikorwo ikindu githeru na tukirikiriria tondu mbeu njithi na hau niho ngwenda wikie muhwa waku tondu ninyonete andu arari ni mendete wira na marutaga wira ungienda kwira mbeu njithi atia ningi na kwira mbeu njithi urimi ti riria weragwo ati urimi urimagwo ni andu aria mataremenya niguo kana andu aria matari athomu kwina andu mena nginya PhD na merio guku na professor andu anene muno niguo na meki mario guku ona family iria tu nene muno thiini wa Kenya na thiini wa thi ma university thiini wa tiri na tondu ni njui ndeto ino ndikurikirira haha ri ngwenda urore haria utunengere namba cia thimu no taro waku kuri bururi wita mutongoria no na kuri muno makiria kuri andu aikari ya Kiambu na muno makiria guku mwena wa Rari ningenda kuga ngirikiriria ni wega muno bururi uyu ni witu Ngai atuhete Kenya ni bururi mwega wa thayo andu magerie kuiga thayo na tugerie kunyitirira mundu ucio ngi utarahota kwihota na tugerie kuona ati no tuhote kuruta wira tungihota gwikirwo hinya koguo mbeca iria county government maraheo na thirikari nene mbeca iria menacio gicunji kinene ni ingihoya make invest in agriculture ma invest in agriculture ni meguteithiriria mbeu njithi ona ciari aitu handu mangihota guthie kuoya karuni kana mbeca itari na interest iguru muno mahote guka thiini wa migunda itu na twarikia kurima ithuothe wa mbere
horo wigi ng'aragu nĩ twanina, horo wigi gũkirĩti mawĩra, horo wa job creation nĩ twakorwo twĩ naguo, na andũ aitũ nĩ marĩ irio njega cina ũtheru na irio ibacĩrĩirwo. Namba yakwa ũngĩenda gũteithĩrio maũndũ megiĩ ũrĩmi nĩ 0714 51 0179. Na ũngĩenda gũka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ witũ wa Ethani Farm, nĩ tũkũruta maũndũ maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, atĩ no ũrĩme mwaka mũgima o mũthenya ũkorwo nĩ kũhanda ũrahanda, nĩ kũgetha ũragetha, na nĩ kũrĩmĩra ũrarĩmĩra o mũthenya, na ndũgekora wagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa ona kwaga gwĩkĩra mbeca mũhuko. Nĩ tũrageria kuonia ciana citũ, ona gũkũ nĩ ũgũkora ciana nĩ iroka kuma mathukuru marĩa matũrigicĩirie na marĩa sub county iria tũriganĩtie, nĩ mokaga gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa gĩtũngũrũ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa thũkũma, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa cabbage, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa dania, tũhote kũmonia bata wa gũkorwo ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. Good. Asante sana. Thank you bwana Kimiti. Ona nyue mũratinia kĩrĩa kwaheria tũngĩona neri na mũrute wĩra wega. Thank you. Haya ba manager nwakinya haha thank you, na ndĩrona ũkuĩte kwamba guoya gĩkĩ kĩigana mũtwe wa njogu we nĩwe ya mboga ĩno reke ngwĩra na tũthibinaci fresh from the farm. Yes. Thank you muno. Ndacokia ngatho muheshi. Thank you muno. Na asante sana na mugĩe na mahinda mega. Thank you. Ĩtiguo. Na ndũgagĩtĩre gũka gũkũ. Ndingĩtĩre ndĩra kũndũ kwĩna atĩ maũndũ mega ũũ. Ndingĩtĩkĩra. Mwĩroreri nĩ ngatho ngũcokia nĩ gũkorwo we wanyitanĩra nani kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩgano maingĩ nĩ marĩa twarĩkia gũthoma na marĩa twahota kwamũkĩra kuma mũgũnda wa Bwana Karicũ. Na harĩ mũndũ ũmwe wahota kwĩyumĩria atĩ koguo no tũhote kũrĩma na tũhote kwĩhũnia ta bũrũri tondũ kũrĩa gũtakoragwo na mboga ta ici cihote gũkorwo ciĩkinya. Na kuo kũrĩa nyama ĩkoragwo nyihĩte tũreherwo tũrĩe nyama. Na kuo kũrĩa rĩu gũtakoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo kĩmatunda tũtware matunda tũthiĩ tũkarĩe kuo. Niĩ ngakoragwo wĩra wakwa nĩ gũthiũrũrũka na kũmathĩra ũgĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩamũkĩra we wĩ ta mũrĩmi. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ. Kimiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ Mũgambo, tuganĩre hamwe twaririe. Rĩu haha rĩu reke ngwĩre. Rĩu ona ũngĩenda kuongerera nguongerera. Nyongerera tũu ũnyitĩte mũthuri. Wĩ tuongerera haha gwĩtia rĩ. Rĩu ndathiĩ thoko rĩu thaa ici. Wale wa mboga. Mama mboga, mama matharũ mboga. Mama matharũ mboga mboga. Mama matharũ mboga, mama matharũ mboga. Mama matharũ mboga.